Wow. So karibuni sana mwirori wa Baruthi wa Thayu TV na nigetha tugike uria twakiranire na nije tukoretwo tukiranira for quite some time kuma last week Thursday. Director witu twi sawa? Very good. Director witu twi sawa ni ndigikirega ngindetekia tukiri sawa. So wana mwirori ni John tweterire muno tumba tukihaha thaa mugwanja cia muthenya no mani mo mahinda maria Ngai agubangite tuke na of course ni kuoge ko introduce la panel yakwa muthenya wa umuthi na panel yakwa ni nene muno makiria tondu ndirakwirire haha hari ukago horo wigi riri kuiguithania andu eri makoretwo mate mea party kana mate kuiguithania na marenda gucokanwo. Number 2 niturikoragwo na session ya ni urenda mundu we baby how ni urenda mundu turukurigana ndara kuona we ni urenda mundu kurigana ndara kuona ni urenda mundu we riu we no gutuira kana ni urenda na wewe uracaria ri tu ndirona he mundu uracaria haha ri ndutwire urenda mundu hana atia tukurehere othe screen ine wona twakurehera ri cagura ni ugukiremwo ni gucagura aria mistari ni ugukiremwo surely atika tukona ri andiko tuire muthomere Songs of Solomon siga nona so sawa riu muthenya wa muthi ni njete Baruthi wa Thayu ni host waku na dereda ya tukoboika introduction na nigetha muhunjia na keshoke tumuere kuma hau tucoke tuthie na mbere ni njui mitambo itu ni tuguthie tukirekebishaga o tukiethaga wagiriru makiria tukiethaga machine ciiga iguru nginya gitutige ati ni tuhota kuona quality iria turenda. But for today ni undu wa mathaa macio twamba kuria na ndiramenyithio ni director asati yakwa gifungo kimwe hatire uria oni dress ri ni thie na thina by the way ni thina ni uria oni dress ri tondu ni ranajira kugati so thank you so much na mundu wa kamera wakwa tondu ni njui akiri set ndreda atuonie panel ria ndi nayo nigetha at least tukihote gukorwo na undu ucio wa gukionania panel ria ndi nayo muthenya wa umuthi mwena wakwa wa ni umotho ni mwana wakwa worio ndina Hilda ni njui ni muonete thiini wa testimony ari hau YouTube mukira uyu ungi mwana wakwa wa umotho ndina muthuri ugwitwo unike ndiarigana ni ritwa riaku Edwin ni muthuri ugwitwo Edwin na mukira uri ungi ndina Reverend Kefas ni umwe aya angi no hihi maybe utarakoretwo hotete gucemania nao na so I mean Edwin no utarahotete gucemania nao ni umonete channel ine yakwa na Reverend ni umonete channel ine yakwa now muthenya wa umuthi abogeithani tanathie na mbere. Okay, muriaga mwiroreri wa Baruthi wa TV ni hamaritwa njitagwo Hilda wa Ngui ni ndari rugano-ini rwa Baruthi wa TV gwiciria ni munyonete Hilda dia gongenia adire Hilda tuko sawa ndio kumulikuwa ni watawa me serious tumenyata kuya kindu recorded gigakayo rita olitukire live so then getagwo Hilda ni jino amunete thiini wa testimony jiria gwikira the other day na gucinda kimenyete kamera cie serious uguo na matawa mamumurikite so mukironge tuwe na nginya njeta Baruthi wa TV Baruthi wa Thayu TV. So Mr. Edwin ngeithania mwega mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV Iguana ni hanini hamari twajitagwo Edwin gikaro giki giukite ni undu umanite na muturire wakwa na mucie wakwa koko geto guthina mbere. All right, so je ne Edwin na twina Reverend Kefas na ke haha ni ukimwone je ni ule wa muona maita maingi tukoragwo nake haha. So Reverend Kefas karibu sana. Thank you. Mwathani rogocwo ni twakeneta andu a Ngai gutuhe Thursday ingi na njitagwo Reverend Kefas tukoretwo nawe thiini wa show nyingi hana Baruthi na twi haha nigetha tuthii na mbere tukionaga uria mandiko mugite na tugiteithagia ngoro itiganite we uratwirorera
nĩ tandũ ũguo nĩguo Ngai athanĩte na nĩ gĩkeno kĩa hĩndĩ ya andũ enyewe maracokanĩrĩra na nginya marohanĩra na tukiri hamwe na ndiramenya ni tukurathimwo ni Ngai na nginya gutwari na njira nene muno na ya magani muno. All right. Yes. So thank you so much oguo niguo kuhana na muthenya wa umuthi na muthenya special no mbere ya waka muiria twendeta gukuruhania Ngai maundu-ini maitu mothe na kuguo Reverend Kefas nikio haha nigetha mbia tutware mbere-ini ya Ngai na mahoya undu uyu tugwika haha ni undu kuguciriria andu aingi muno ni njoni andu aingi muno megukona na interest ya gwika uguo tondu kuri andu aingi hihi mana tigana no ni mendaga gucokano makarigwo tukwambia tondu reke ngwire Reverend oro ingi gutigana ti raithi niguo mukorate ni waima kuoyo na ke ni anoga ri na muti matiko manogete biu initially yakona kaundu gako gatigarite tondu hario kaundu kega wonaga ka mundu ucio ungi niguo wanyita so riu no wega ukiuga ati tukiri haha ni undu wa undu ucio na koguo tukiri haha ni undu wa maundu mege maine na gukinyithania mundu gwitwo Hilda na Edwin makiri hamwe nigetha makorwo magicokano na ni undu waku we hihi urona kamera itu itari clear ngugutuma handu ndumaga mundu uthie thimu-ini yaku haha iguru hena tudoti tutatu ugikinya ha screen yaku ni kuona tudoti tutatu hari iguru uthie hau handikitwo quality wathie gwa quality uthie advanced ucoke hinya 720 wa hinya 720 ukuona kindu clear muno clear mutikariganwo ni ndimutumaga hau maita maingi uguona wathie hau kuona video yaku very clear. So Reverend tu tware mbere-ini ya Ngai tukiambia reke tuhoe mwathani ndi turagucokeria ngatho ni tandu wa muthenya umuthi ni uhariirie ni uthondekete nigetha utwarerie baba na nigetha tutungatire nigetha andu mundu mothe tubangite haha nigetha andu erori na thikiririe itu twatangatha ni marathimitwo niwe ona muthamaki ngoro cio ni kuhutio reke wega waku tuigane roho waku tutongorie maundu mothe muthamaki tuwika handu haha reke we wonekane ithuĩ twoguoho utio na ugoco ugicokaniria andu ri mwathani ni tondu ugoco wa ritwa riaku ni twagutia mwathani tondu wi hamwe na ithuĩ na weigua na watuthikiriria thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona twitikia. Okay, na ni undu wa mahinda Reverend ini mugai clear riu iko kaundu kahuthu muno by the way niguo nigetha ko very clear so thank you muno ni ku confirm sawa so thanks for your advice all right maundu mesa ukithia hau giki ugo ndakwira riu twi sawa piu riu Reverend yes muthenya wa aramithi tugire tukurehe patanisho patanisho ni andu ere matiganite makienda gucokano niguo maita maingi ti hahuthu tondu mundu ariona kironda ni atihirio no cio ngi ni atihirio niguo Hilda muthi uyu ri no tuge gutiri tatihetio ri ungi tondu twihenagia muno ni kuga ithuĩ twari sawa dia kiriba wahetiirie nie ndakiri sawa no ndungega handu ikirie ciugo igire ithatu kwanja atumia heki gwa ngweta hai mundu magwetaga irumaniriire mundu ni akaria kimwe mundu ni akona ni nguhotwa akoimiria so ni ndu horo ucio ri ni gwenda tondu ni wero irugano rwothe rwa Hilda niguo ruria heanire na before then muhunjia ni gwenda tondu nitwaririe thasi na tukiuga patanisho ni godly tondu nituonire mundu gwetwo David na America agitumana mutumia wake agirwo kuria agirwo na kwaja kwa muthuri ungi ti kwa muthuri ungi ni wega kusitiza aya gutikiri uthiete ati kungu one ndahikanetie na Hilda ndahikite no David agirire kwa muthuri ungi kiuga mutumia wako ari ni oke ona toguo Baruthi ni gandu maraturura mamenya atiri ohoro wa gucokaniriria in fact ministry iria Jesu kire it is ministry of reconciliation gucokaniriria ona ithuĩ enyewe ri Jesu kire agĩokire gucokaniriria andu twagĩte Adamu hindi ria hirie ri gwakĩgire na ngwatanĩro ya mundu na Ngai koguo mundu na Ngai magĩtigana koguo Kristo hindi okire ri okire gucokaniriria koguo ohoro wa gucokaniriria ri wambirio ni Kristo koguo toithio turambiriria ha ni Kristo koguo Kristo ni acokanagiriria na iko Kristo ni acokanagiriria ithuĩ na Ngai ri ni acokanagiriria family ciri niki gikugirio ni ithuĩ tucokaniriria andu matiganite he karogono kangenagia muno Baruthi Hosea ni munabii na hikitie mutumia itangienda gukorwo ni ndahikitie tondu ona ritwa rekeretie ririega tondu etagwo Ngoma ritwa reketagwo Ngoma mutumia wake na no nemuhikitie no umaga nja agathie akagia mwana na akamucokia amucokia ningi akauma nja ringi agathie akagia mwana ringi na akamucokia
you see na Ngai akiuga atiriri uguo gwekwo kuri Hosea ri Hosea arugamagira Ngai nake ngomo uri ari yari picture ari muhiano arumagirira Isiraeli uri Isiraeli matigaga Ngai magathie meka maundu mao no tandu Ngai no amendete ri ona mehetie kamacokia so nona koguo Ngai heanaga ngerekano na kihiko andu maratigana na magacokana kuonania Biblia-ini ri ni kuri na gutigana na andu magacokana na nikio twi haha ni tandu maundu macio yes. So na thank you gukigweta hau twagithomithanirie andu matai na ithui last week Thursday gwiciria na manyita iria twaririe yes nikuko muthenya wa umuthi mundu gwitwo Edwin we mwenyewe ni twaritie nake nake njira Baruthi ni ngoma ni aceraga na ngoma ngigucerera no akuhuthire ciugo ciothe ngoma no ahuthire method ciothe gutigirira ati ni ananga kihiko giaku tondu ni agikoragwo ari tho ya mucii na hindi ria ngoma gioka thogotha na andu macongoirana ri ita maingi kundu kuu Ngai no age tondu gutari na thayu Ngai endete handu haria hena thayu uguo ngoma ngitikirio ingire ri tondu ni oka na method ciothe ni oka nginya na gathimu gaka okay ingire na thogothe na ka message tu so niguo gikinyire haria gwakinyire na tondu ndikano no tugie na ka reference kanini Hilda nejo ni gweteke ucoke ciuria ngukuri niguo so umuthi ni patanisho ni tuguka nenge ya patana watu wapatane sawa sawa so umuthi muhoretwo betu ke patanisho sawa sawa so undu tu Hilda ni njui ngoro yaku ni atihirio twaria nawe testimony ndacokire ngihorerwo ni Edwin na enyihitie muno makeri in fact ndambire kurenga thimo yaku ya mbere ndejiria ati ni muthuri wa Hilda ngimenya riu ino ni mbara no ngiuga ati take ndimumurire ringi njigwe nikiekwe ekwendaga na wona twaria nake ri tukikiaragia we uria thuri marangagia ndika ndina ka recording kanini ka uria twarangirie nake hau ndegwire muthuri mwega na ngikimenya ngoma gutire njira atangikigera na moka nduyo kagarura mundu na mundu ti gucenjia actually no to kiria tundu tukaga tunini tugacoka tukehera na kendere kana iguana recording yo haha thaa ici nigetha tukiguore twaraneirie na muthuri ugwitwo Edwin nigetha at least tuhote kumenya maundu maigana ona gwiciria twaririe na thimu ino nio ndarekondire nayo yes so eko gwiciria ino nio recording ndikane no nio ya mbere tuigue tonoto nijo no tukionana hihi thina wako hasa wariki kana thina wanyu wariki ena witu munene ri nitukoretwo tukigira mathina maingi muno macio no ngeririe twikarie nawe handu ha tukwigwe ya kindu itare mugu tukuhota gugutarĩria tondũ tugereire mathina maingi muno ona mwana ũyũ waiguaga ũtuĩtwo mamiri mwerũ ri mami etagwo mwerũ na mwana ũcio nĩ atuĩtwo na mwana ũcio nĩ agĩire thĩna koguo nĩ hakoretwo gatagatĩ gakwa niĩ no njugire harĩ maybe harĩ maũndũ maumanĩte na kĩmũthĩ na kĩbamĩrĩ kũringana na ũrĩa ngeretie ndĩmũhoi Ngai na nĩ ngeretie gwetha njĩra nyingĩ mũno no ngona no hakorwo he maũndũ maumanĩte na kĩbamĩrĩ bamĩrĩ itũ na ũndũ ingĩenda nginya mahoya makoe korwo no kũhoteke ndũĩ mũhoi Ngai eragwo ndoraga nĩnjũĩ kwĩ maũndũ marĩa tugaga generational curses nĩ kũrĩ maũndũ maimaga kwa mũndũ magatũra makumaga thutha no ndũrĩ wamenya rĩngĩ nĩ maũndũ ma kwanyu magũbuataga ũkoraga wambia kĩhiko rĩngĩ gĩtirarũgama kana mathĩna ta macio ona gĩtũmi kĩnene kĩa njuge ũguo rĩ nĩ kũrora bamĩrĩ itũ tũrĩ andũ mũgwanja no ndarora ithuothe iko citũ rĩ nĩ ikoragwo na thĩna rĩngĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka wĩ mwega kana wĩ mũũru nĩ ũkoragwo ũndũ wĩna advantage na disadvantage no tondũ nĩ njũĩ na ũndũ ũcio wa gũtũmĩkĩra andũ na gũteithia rĩ ona ningĩ no ndeithĩkire oro hau menye ũndũ ũmwe nĩ tũnganaga na ndungata ĩkarutaga nginya maroho na Ngai akamuonithia kĩrĩa kĩrĩaga mũciĩ ũcio wanyu tondũ ta rĩu he mwana wa my sister wĩtagwo mwerũ so tũgũkinya hau rĩu twarĩtie na Edwin ti thauti yaku ndio ahota kuga ihio cio tinie ndandikĩrĩria Edwin actually yes ngiona
nä he maundu mundu ageragira ukambia gutaukwo maundu maya ti ma kawaida Yeah. nä harä maundu mundu ekaga wacoka ukambia kurealize maundu maya ti ma kawaida na ngigwo nä ararongoreria na muciĩ muno tu reputation twa maundu marekĩka gakinya handu ukona atiriri kaundu gaka no kona uko karabuata na no igwa nä ari uhoro ti kungĩgĩa na ndungata ya Ngai mũhoere nä ndagĩtũmĩire mũndũ ũgĩtwo Hilda recording ĩyo na agĩthikĩrĩria na kĩnja Baruthi kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ na rĩa ngoretwo hihi ngĩcũrania rĩ ni angĩtĩkĩra maũndũ macio nĩ ekire na nĩ ahera no tũcoka nĩ gwanjĩria Hilda tataria hanini ũrĩa twaririe nĩgetha at least andũ makeiguĩre. Okay. Rĩrĩa Baruthi ahũrĩirie na akĩnjĩra Edwin nĩwe mũthuri wakwa nĩ maria nake niĩ reke njuge hakwa niĩ nĩ ndaugire no wega kũngĩkorwo nĩ aherete kana no akorwo ecokerete kana hihi rĩngĩ tũkĩrekanĩre na ngiuga no wega tondũ andũ marĩ kwaranĩria rĩ nĩ wega na ngiuga akorwo nĩ agwĩtĩkĩra no sawa no tũkaranĩria. So no aiguire we convinced no kiuga angĩtĩkĩra kũhera na etĩkĩra maũndũ macio nĩ ekĩte onokorwo ndekũheana gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩatũmire ameke rĩ angĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra nĩ amekire na ahere rĩ nĩ ũkũhota kũmũrekera na mũcokano. Ndirĩ na thĩna. Edwin na nogeri kwananĩrĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ maũndũ macio mũndũ gwĩtwo Hilda aririe marĩ mama? Wa mbere ũhoro ũrĩa wokĩte na aumanĩte naguo wa mwarĩ wa nyina rĩ ũcio harĩ nĩ ndingĩtĩkĩra tondũ ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ ũtekĩkire na niĩ mwarĩ wa nyina ndĩmũkuaga ta my sister kana mwana wakwa mũnini tondũ tũmũrerete kuma arĩ mwana mũnini koguo hau nĩ handũ itangĩtĩkĩra. Tũĩre ũrĩa gwathire na sister yake tondũ mũndũ ndangĩgĩũkĩra ecirĩrie hena ũndũ wĩkĩkĩte. Mwarĩ wa nyina nĩ tũmũrerete kuma arĩ mũnini na kũrĩa guothe tũkoragwo tũgĩikara nĩ akoretwo agĩtũcerera na twĩ kũndũ gwetagwo Marũrũ-inĩ nĩ mahitanirie nake na tũkĩmũtiga kũu twarĩkia kũmũtiga rĩ tũgĩthiĩ Kahawa West o we no wacokire kũmũgĩra na agĩũka Kahawa West kũrĩa aikaraga Marũrũ-inĩ ndiaumire njũĩ kũrĩa aikaraga Kahawa West ndiaumire njũĩ na niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ njũĩ hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũkoretwo nake aca ona atĩ. Nĩkĩ gĩatũmire Hilda wĩcirĩrie hena ũndũ wathiaga na mbere? Okay, Baruthi o ta ũrĩa uga ũcio nĩ mwana tũngĩmwĩta ta mwana witũ na hĩndĩ ĩyo yothe tũkoretwo na mwana ũcio rĩu o ta ũrĩa ndaugĩte rĩ hĩndĩ ĩyo athi maternity kana arĩ nda yake rĩ gĩcokia hanini thutha rĩ niĩ no nĩ ndĩramũrora koguo nĩ twaikaraga tũgacia maũndũ na nĩ o ta ũrĩa augaga acokagĩra rĩngĩ akaugwo mwana hana ndĩ ta mũndũ rĩ okay mũthenya ũrĩa mwana ũcio amũgĩire rĩ bado still nĩ acokeririo mĩario ĩrĩa mũirĩtu niĩ Baruthi ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũirĩtu ũyũ atindi akiuga okay my sister ari icigo ta icio rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ndekire mwega rĩ tondũ mami witũ nĩ akoretwo karĩ niĩ ngĩciria tũgĩe gĩikaro na mami na nĩgetha rĩu ngĩkĩmũrie nĩkĩ kĩratũma my sister auge ciugo imwe tondũ augaga mwana hana mũthuri wakwa o hĩndĩ twathiĩ mũcirĩ kaingĩ ndĩho niĩ tĩkĩkaga nĩ akĩraga mami tarĩ ho no niĩ ndĩho rĩ nĩigaga na rĩngĩ tũngĩathire tũkorwo niĩ na kamaĩ son kau ndĩrakwĩra kau arauga kahanaine na mwana wake rĩ kũrĩ ũndũ ekuonania maũthĩ akauga mwana ũyũ ahana ũũ nona rĩu niĩ hakwa rĩ niĩ ndihiũha kũrũgĩrĩra ũndũ na ihenya na nĩ ndingĩekuire ũndũ ũcio tondũ ũrĩa njũĩ mũthuri wakwa rĩ ndingĩhiũhire gwĩciria ũguo tiga nĩ mũirĩtu wa kũheaga tarĩ tũtips tũrahana na toguo rĩ rũrĩa atĩ na fact ũngiuga atĩ mwana ũcio no wa mũthuri waku aca tondũ ta rĩu Baruthi ũngĩrora rĩ no igua korwo ndarĩ na ũndũ rĩ ngwĩciria tũngĩahitanĩtie nake arĩ mũritũ tondũ no arakĩnjĩra na no nĩ mũmũgĩri nginya maternity by the way kana kauga akĩrĩ gathaka biũ na nĩ gathaka though my sister nĩ mwerũ ndahana ta niĩ but rĩrĩa mwana ũcio okire rĩ kũringana ũrĩa mwana ũcio niĩ ndamuonire rĩ na ũrĩa ataragĩria rĩ ndarora rĩ ngona
ngathi ngona tangihana no nĩ mũirĩtu ũratarĩria mũirĩtu nĩ aratarĩria ndũgwĩciria mũirĩtu ũyũ no gũthũkia kĩongo such that nginya mwana ũyũ okorwo no hana mũthuri waku rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ nĩ atĩrĩrĩ Baruthi kũringana na ũrĩa rĩu athiria akĩnjĩkĩraga kĩũndũ kĩu akĩaragia rĩ akona niĩ ngakĩona nĩguo na ũgwĩciria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ ũkĩmũrora nĩ endaga mũthuri waku kana na nĩ wega hihi ona Edwin nake arie haha mũirĩtu ũyũ character ciake nĩ abehavior ta arakwenda tondũ ciugo cieraga mũtumia waku rĩ no ciĩkĩre mũtumia waku ngoro njũru na ecirĩrie ũguo arerwo nĩma kana tũ tips tu nĩ tũrahanana na ona mwana ũyũ agĩũka he ũndũ ũngĩrora ona akũhana tondũ hihi mũirĩtu he kaũndũ arabehave ta arakwenda niĩ ndingiuga harĩ ũndũ ta ũcio tondũ kuma ihinda rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩikara nake rĩ hatirĩ ũndũ atĩ ũndũ ũngĩona mũndũ ũcio nĩ tarĩ na bata nawe kana kĩ on tondũ ona ũngĩkĩrora mĩaka yakwa na mwana ũrĩa ũrerwo ũhoro wake rĩ nĩ tũtiganĩte na ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno ũguo nĩ ũgwĩciria mũirĩtu ũyũ hihi no korwo na wamenyaga nĩ arera mũtumia waku maũndũ macio aca ndomenyaga so Hilda mũthuri waku nĩ aria na tũreranire nĩ agũka kwaria ma tondũ manĩteithagia no gũkorwo mũirĩtu ũyũ hihi endaga okay nĩ ngũrigwo mũno kĩrĩa kĩngĩtũma sister yaku ende ume gwaku although twanderorera movie etagwo Blood Sisters mũirĩtu agĩka the same ndũgũciria mũirĩtu ũyũ no kwarĩ na mũbango ya weherere gũkũ nĩgetha oneka mweke niĩ hakwa ndingĩciririe ũndũ ta ũcio tondũ ũrĩa otoguo mũthuri wakwa auga nĩ mwana harĩ we na nĩkĩo tũrauga o ithuĩ rĩ tumurerete tarĩ mwana witũ koguo hakwa ni ndingĩkorio na rĩciria atĩ ũndũ angĩkĩmuoya matuĩke no makũhikania but niĩ nĩ ndagĩire na ũndũ nĩ ndarigirwo ngoro okay nĩ ndagĩire na ũndũ wa kũigua makĩte hĩndĩ ĩno arageria gũtarĩria ũrĩa mwana hana na ni ngĩthiĩ kũrora mwana ũrĩa ngĩona ũrĩa hana ni Baruthi okorwo nĩ maitho makwa mahenirie rĩ niĩ ndonire mwana ũcio ũguo aratarĩria tarĩ kuo na ndikuona gĩtũmi kĩa rĩrĩ ndũngĩagire kuona no nĩkĩ tondũ already hakiri-inĩ nĩ wekĩrĩtwo maũndũ marakuonithia atĩ mwana ũyũ gũkorwo hana mũthuri waku tondũ mũndũ ũyũ aragũ prepare nginya mwana atarĩ mũciari ithe mwana ndaciarwo naka akũhana mũndũ mwana ndaciarwo naka akũhana mũndũ no nĩ igwa gũ prepare so no nginya angĩokire na traits yani no nginya ũngĩonire kĩũndũ kĩu kĩa mũthuri waku kũhana mwana ũrĩa tondũ already mũirĩtu nĩ agwĩkĩrĩte maũndũ macio now point blank nĩ mwagĩtigania nĩguo no sister yaku no watũmire mũtigane tiguo arafu ũndũ ũngĩ Baruthi nĩ harĩa ndĩrona okay ngarora mami witũ tondũ rĩu nona mũirĩtu ũyũ araria ndeto nginya mami witũ arĩ hau koguo niĩ ndingĩhotia kũria mami nona niĩ ndekire wega ngiuga nĩ ngwarĩria mami tũgĩe na gĩikaro na mami ndĩkĩmũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩ ũraigua my sister akiuga no ũrĩ kana hihi we nĩ mwarĩtie nake akorwo harĩ ũndũ angĩkorwo akwĩrĩte nĩgetha ũkĩnjĩre tũcoke nĩgetha twarie tũkĩmenya nĩ atia okay hau nĩho ndaugaga rĩu mami ndendire gũthikĩrĩria na rĩrĩa mami agire gũthikĩrĩria Baruthi niĩ nĩ ndarigwo no ingĩra ta mwana na mũciari haya rĩu rĩ maita maingĩ nĩ gũthiaga ũguo gakora mũciari ndekũhota gũgũthikĩrĩria tondũ rĩngĩ na interest mwana fulani no tũkuga atĩrĩrĩ tondũ mũciari waku ndarĩ haha rĩ na mũirĩtu ũcio waku ũcio wanyu ndarĩ haha rĩ we no wende kĩhiko gĩaku gĩthiĩ na mbere mũrigane wone macio mahĩtũkĩte tondũ mwaikara thĩ nĩ njũĩ no arĩ mũhiko itũrũrĩra haha no rĩngĩ mũngĩthiĩ keheri nĩ ekũhota gũkũhe ndeto icio ciothe tondũ bata ti ndeto icio cithiĩ public-inĩ bata nĩ ndeto icio we mwenyewe akwĩrĩre live na mũrekanĩre we nĩ mũgũkĩrekanĩra haha no nĩ njũĩ he kũrekanĩra nĩ kũrĩ process mũndũ athiaga akiugaga o kahora kahora nĩ maĩ hana rĩndĩ akĩte wega nona so twĩtĩkĩria ndeto icio ikinye hau tondũ mamu wanyu ndarĩ haha na mũirĩtu ũcio na korwo mũirĩtu ũcio haha rĩ mũstraight no ndangĩtĩkĩra kwaria tondũ nona rĩngĩ nĩ aramenya we nĩwe ũĩ ma so ahota gũkorwo we nĩ akũhenirie ahota gũkorwo hihi maũndũ akwĩrĩa matarĩ mama nĩgetha hihi wehere gwaku he kĩrĩa mũndũ onaga kana akorwo na interest nakĩo kĩheana ndeto ta icio tondũ njĩtĩkĩtie ona korwo nĩguo kwahanĩkire rĩ mũndũ mũgĩ ona ndagwo nĩ kuga ũguo ndangĩagwo nĩ gũkwĩra ndeto ta icio korwo hena ũndũ ta ũcio tondũ andũ aingĩ ona nĩ kũhitha mahithaga ona ndũngĩkamenya ĩtiguo so tuge atĩrĩrĩ whether ũndũ ũcio no wama kana ti wama andũ manoranaga na andũ manekana maũndũ me magĩgitwo ona nginya mũthuri
anyitithĩtio nĩ mũtumia akahũrithio mĩkora na magathie igoti-inĩ na o mũthuri ũcio agathie kũiga ndohera mũtumia wako itiguo ithiro na ndeto icio nginya media-inĩ so whichever the case kana however ũrĩa gwĩko gũthiĩte rĩ wĩ ready kũrekera mũthuri ũyũ waku ona hihi gwĩkĩte maũndũ mangĩ ona mangĩ ũtegũtinda ũkĩgweta haha tondũ andũ makĩrĩ maũndũ mao wĩ ready kũmũrekera kĩng'ang'a-inĩ andũ makĩonaga na wĩ ready kũmũ accept back ta mũthuri waku mĩarahũko ya ũmũthĩ niĩ hakwa nĩ nguga atĩrĩrĩ Baruthi ta ũrĩa niĩ njũĩ nĩ wa mbere nĩ gũkorwo njũĩ Ngai tondũ njũĩ Ngai nĩ wendo na ũtarĩ na wendo ndũĩ Ngai niĩ hakwa no njuge kũringana kana kũhĩtũkĩra kũrĩa twanagerera nĩ maũritũ maingĩ tũgereire nake na nĩ maũndũ maingĩ mũno ingiuga ngirĩrĩirie koguo kũmũrekera rĩ no ndĩmũrekere tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraririkana ona ndathiĩ rĩ nĩ ndĩraririkana ngĩra Ngai Mwathani torĩa niĩ njũĩ ndirĩ ndetĩkĩra kũhotwo rĩ torĩa njũĩ nĩ nũgamagia ihiko nyingĩ cia andũ rĩ torĩa njũĩ atĩ nderire ngoma atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaingĩrire kĩhiko-inĩ kĩu nĩndirikanaga ona kwĩ hĩndĩ ndakinyire handũ ngĩkinya ta ngũkinya mũico no nĩ ndahunjĩirie ngoma Baruthi ndahũrire atĩrĩrĩ reke ngwĩre ngoma nĩ njũĩ ngĩhika ndwendaga na ngũtũra gĩhiko-inĩ gĩkĩ ũtekwenda ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Saitani nĩ ageragia kĩndũ kĩrĩa kĩgega ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ korwo mũthuri ũyũ wakwa ti mwega rĩ kana korwo kĩhiko gĩkĩ ti kĩega rĩ njũĩ ngoma ndangĩranjũria no rĩu tondũ ngoma nĩ ũmenyete haha he kĩndũ kĩega mũthuri wakwa nĩ mwega nĩkĩo ũragerania nani koguo rĩrĩa after kũgera ruo-inĩ rũrũ rĩ nĩ nderire Ngai Mwathani nĩkĩ kĩngĩtũma thũ ciakwa igĩre haha tondũ rĩu nĩ mona nĩ ngeretio na maũndũ maingĩ na rĩu mahũthĩra njĩra ĩno no ngĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ we Ngai tondũ nũĩ maũndũ mothe mega magĩũka kana moru we nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na nĩwe gĩtũmi kĩamo kwa hiyo ũkorwo hihi Mwathani rĩ tondũ nĩkĩ tuge maũndũ rĩ ona Saitani reke tugete hinya wa ũndũ wothe gũtuĩkaga Ngai we mwenyewe nĩwe ũĩ wega na ũru tondũ he hĩndĩ ĩngĩ ndathomaga maandĩko hĩtũkĩire maruo maingĩ mũno Baruthi na rĩrĩa ndakiririe ũguo ndĩnyika ngĩũria Ngai nĩkĩ kĩngĩtũma Mwathani ngorwo ngĩgerera maũndũ maya niĩ ndĩrauma fasting ngahoya mũno ngakorwo ndĩ hamwe nawe Mwathani no igũrũ rĩa macio mothe rĩ nĩguo magerio maroka mahana mwaki nĩkĩ kĩngĩtũma ngorwo ngĩgerera macio na nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ arĩa acio aganu maragera maũndũ-inĩ macio yani maruo marĩa ndĩragerera arĩa matarĩ mwena waku Ngai matiragera niĩ Ngai nĩ andeithirie na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Isaia ndingĩririkana nĩ Isaia kĩ akĩnjĩra atĩ maũndũ mothe mega kana me moru rĩ nĩwe akoragwo arekereirie na hau nĩho ngoro yakwa yagĩire thayũ na ngĩthiĩ na mbere kũface maũndũ mothe marĩa mariũkaga nĩ kũmenya atĩ Ngai we nĩwe tũmaga moke koguo niĩ haha ngiuga no njuge kũngĩkorwo nĩ wendi wa Ngai kana marĩa mekĩkire rĩ niĩ nĩ ndekeire mũthuri wakwa na njuge tu kuma ngoro-inĩ yakwa ndekeire nginya my sister ngarekera mami witũ ngarekera andũ othe tondũ ona niĩ no ngorwo ndĩmehĩirie na njĩra ĩngĩ na ĩngĩ maybe no makiuge but niĩ ona ndikiuga ndĩ perfect so wĩ tayari nĩnjũĩ hena process tũkũgera toguo by the way mwĩroreri ũrona atĩ tũkĩaria haha hena process wega wa mũtumia wa Reverend Kefas the counselor ũguo counselor nĩ oĩ procedure yothe ya gũcokano he maũndũ maigana ona megwĩkwo gĩtiguo Edwin he maũndũ maigana ona megwĩkwo ũguo nĩ tũgũcoka tũgereraga process oho mũhunjia arĩ haha andũ aya nĩ marabatara mahoya already Edwin nĩ yarĩtie na akiuga no ende ahoerwo nĩgetha maũndũ macio magĩkorwo makĩmuma thutha makwa ũrĩ makorwo makĩehera number 2 andũ aya nĩ marabatara kũhunjĩrio ũhoro wĩgiĩ forgiveness nĩgetha makorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrekanĩra
na bitterness yehere uguo kau no karugano kangi he maundu maingi muno meguthie na mbere wona tuima haha uguo to kaundu ate karaithia ati gucoka no riu mainuke itigu endu there is a process uguo ndirathoma comments ona mwanya na ndirathoma comments cianyu na ngwenda kuga ũũ onokorwo nĩ megũcokanwo he ka procedure kageragwo tore onaga andũ matanahikania mathiaga premarital counseling. Remember accepting him back kana onake kũmwĩtĩkĩra acoke rĩ macokano hamwe rĩ it is a union na union ĩyo rĩ nĩ ĩrabatara Ngai na ona no megũbatara nginya kĩgongona still tondũ ngoma nĩ mũũgĩ mũno na ngoma nĩ arĩ mawara make na hĩndĩ ciothe andũ tarĩu macokano ũguo megũcokanwo rĩ ngoma rĩu ikaraga gĩathatũ mahĩtia akamwĩra rĩu ora mũracokanirwo rora nginya nĩ aragũcokeria rĩu nake akauga rora mũracokanirwo nona mũthĩ nĩ atukĩrĩrwo oimaku ndũnamenya nona so nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe rĩ hena procedure tũkũhũthĩra to ũguo tu atĩ gũcokanwo nĩ maikaranie nĩ harĩ ga procedure tũkũgerera tũkĩ-involve mũtumia wa mũtungatĩri tondũ nĩ cancer nĩyo procedure nginya ya gũcokanwo nĩgetha at least hakorwo na njĩra njega na njagĩrĩru ũguo no ndĩrathoma nyamũ cianyu haha ona maũndũ marĩa maingĩ tũkũria haha megũcoka mahũrwo mũhũri thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkire actually nĩ njega tũnona mũhunjia nĩ ekũndĩrwo na hau ha kũhoerwo na kĩ na kweheria cases iria ingĩkorwo igĩkuma thua kana maũndũ kana ona soltiles na andũ macio mothe nĩ ekũndĩrwo namo nake mũtumia wake nĩ ekũndĩrwo na kũhota kũmacancel ũhoro wĩgiĩ gũcokanwo nĩ ũndũ wa nginya ciana tuona ciana nĩ ibataraga kwarĩrio igakĩrwo rĩu rĩ baba alikuwa majuu na sasa amerudi ndiguo yani tũkugare kũrĩa gaf ndacenete kũrĩa gaf ĩtũ nĩ ciana rĩ ciana of course nĩ gũgĩkwo counseling we na nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ cikwĩrwo atĩa nĩgetha ũhoro wothe ũkorwo ũrĩ mwega tokwaria tũraria haha maũndũ marĩa tũraria haha Ngai nĩ amwĩtwo nĩoĩ kĩhiko gĩkĩ na gũtirĩ kĩhiko Ngai atakoragwo akĩmenya so maũndũ nĩ maingĩ marĩa matarĩ maringithie sweetheart mwĩnake na S na Faith wa Cira maũndũ nĩ maingĩ rĩu tũkĩhe mũthuri ũyũ na mũthuri nĩwe wĩna ũhoro mũingĩ tondũ athuri na ithuĩ nĩ tũmagia ciongo rĩmwe tiguo magatwĩra nema nĩ tũmagia ciongo na rĩngĩ ngoma tũcerera rĩ tũriaraizaga nĩ ngoma tũrĩkĩtie ũrĩa tũreka nĩguo ĩni so now Edwin kengũria kĩũria kĩhũthũ mũno mũtumia ũyũ nĩ ũmũrakarĩtie nĩ ũmũhĩtĩirie ngoro mũno nĩguo kũringana nake thikĩrĩria haha nĩ njũĩ arũme ũrĩa marũgaga ndũĩ mũndũ rũme ona ndarĩ etĩkĩre kũhotwo nyũmba mũndũ rũme aigaga no ithuĩ nĩ twendaga kũrekerwo na ihenya mũno ndigũkwĩrĩte ũguo tũtarĩ rĩera-inĩ na haha ndũroka gwĩtetera haha nĩku ĩthĩ ndũrenda gũthiĩ na mbere nĩũrenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩaku that's question number 1 nĩũrenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩaku nĩũrenda Hilda mũcokano nĩ njũĩ mũndũrũme ũtarĩ na mũtumia ũkoragwo wa mbere ona tarĩ indo cia kuongĩrwo kĩna kĩigagwo hana rĩ maita maingĩ mũndũrũme megũtigana na mũtumia ũkona ihinda iritũ mũno rĩa gwĩcokia ũyuthi-inĩ waku ũrĩa wamenyaga kĩna njigaga harĩa no gũthiĩ woete tiguo so wĩ tayarĩ gũcokererwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hilda ndĩ tayari thutha witũ tũhanĩre marĩa mothe twĩkanĩte na kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ tũkahĩtania tondũ to kaũndũ roka gwaika hena maũndũ mangĩ meho matũmaga tũkahĩtania angĩkorwo nĩ tũkuohanĩra macio mothe na mangĩ metherwo njĩra rĩ ndĩ tayari ndũkamake kuma haha rĩu hena counselor ũrĩa ũkũmũtake through nĩgetha gũthikĩrĩria maũndũ maku macio tũtikũmarehe rĩera-inĩ nĩ twendete kũgitĩra privacy ũguo he maũndũ Hilda tũtekũrehe haha rĩera-inĩ macio mekũndĩri na counselor arĩrie mwĩ hamwe agũthikĩrĩrie na acoke athikĩrĩrie Hilda nĩguo wona mũthikĩrĩria rĩ acoke rĩu amũthikĩrĩria mwĩ hamwe wanyita wona amũthikĩrĩria mwĩ hamwe rĩ amenye atĩrĩrĩ kũringana na ũguo Edwin aria nĩ arũaga na wanyita atĩ kũringana na ũguo Edwin aria angĩhiũkĩrwo no arũe wanyita Edwin nĩgetha atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrakaraga na ihenya rĩ mũhunjia amenye atĩrĩrĩ kũrakara na ihenya ti kawaida ithuĩ no tuone tarĩ kawaida na mũhunjia nĩ ekũrora gũkũ kũrakara kwa Edwin na ihenya no kũrehe hathara nĩguo na nĩwe mũndũrũme angĩrakara gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩguo rĩu twambe tũiguithanĩrie atĩrĩ hau ha marakara rĩ hau mwana mwarekanĩra rĩ hehere nĩguo tondũ forgiveness rĩ mũndũ ambaga kweheria bitterness na anger tondũ nĩcio irehaga rĩrĩ
citumaga andu maremwo ni kurekanira we nacio ndungihota ndiguo ndona ni ukuite ciganona ndiona wina kilo ciganona cia marakara na nä ndä onake arä onacio no å ngä ona må tuä te itua rä a kå rekanä na gå cokanwo Ngai e thä inä wa gä ikaro gä kä na Ngai nä må kenu nä å horo å cio nä kä o tå kwenda kwä ra andå å horo wä giä gå cokanwo ti raithi å horo wä giä gå cokanwo ti å ndå wa kawaida na nä kä o tå taraoya tarä kaå ndå kahå thå na nä kä o twä na må tungatä ri na nä kä o twä na å horo å cio wa gå korwo nginya kansela nä gå korwo akä ingä rä ra nä getha makorwo makä aranä ria so må tungatä ri uguo wä rä ndä gå cokanwo na Hilda nä guo mwaranä ria nä guo na maå ndå macio mothe tå iga mekwo wä tayarä ndå kä rä andå wä tayarä mwä roreri nä ndä te må thuri wa Hilda maå ndå marä a me mbere itå mangä tuä ka nä makå hinga na tå cobu maå ndå maitå rä ndä tayarä gå cokanwo nake nä gwä ra må tumia ndagwa ndä ta må thuri wa Hilda uguo å rä o må thuri wa Hilda na njä ra nguhä akä rä guo Hilda nawe ndå gakä å mie ngoro må no ndå ä atumia nao må rore Hilda ndä ta må thuri waku agä korwo maå ndå marä a makoragwo tå kä hä tanä ria mũtungatĩ ri arĩ haha magĩkorwo nĩ magũcũbwo rĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩte ta mũtumia wakwa na ndĩrenda gũkuohera marĩa ũngĩkorwo ũhĩtĩirie tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Hilda ndũkĩaria ciugo ta icio tondũ nĩgetha ndũkonekane ngoro ta ĩ nyũmũ mũno. Ona nĩ hanini ona nĩ nguga nĩ wararĩria na iguaga mũtumia ta mũthuri wa Hilda nĩguo nawe ta mũtumia wa wake wa Edwin na niĩ ta mũtumia wa Edwin ona niĩ reke njuge ĩkorwo tu nĩetĩkĩra mahĩtia niĩ ndĩrĩndĩ kũmũrekera. Okay. So aiko nä wetĩkĩra mahĩtia Edwin nĩ njũĩ gwĩtĩkĩra ti kawaida na nĩkĩo ndoiga kuma haha rĩ harĩ ga process tũgũkorwo tũkĩgerera ga process haraihu hanini ka mũtungatĩri na kansela sawa sawa ĩtiguo mũtungatĩri so nĩ njũĩ nĩ watũthikangĩrĩria na nĩ njũĩ he analysis ũgwĩkaga na Edwin nĩ onekaga ngoro yaku wĩ sawa rĩu rĩrĩ haha hakũrekanĩra rĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wa mwana rĩ athĩke Edwin thiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ũhoro wa mwana ũcio ũtuĩkaga nĩ wakwa rĩ hau no ndĩmwĩre kũngĩgakinya mũico-inĩ gũtuĩke nĩ wakwa rĩ ndakanandekere kũngĩgatuĩka mwana ũcio nĩ wa Edwin ndakanandekere ndũkanamũrekere. Baruthi ngiuga atĩ niĩ tondũ ona gĩkeno no ngene mũno makĩria tondũ ti wendi wakwa ndingĩenda o harĩa njũĩ nani atĩ caitani gũtirĩ njĩra atangĩgera na angĩkorwo no kũu akĩgereire rĩ no njigua ndĩ sorry mũno harĩ na no igu icio nĩ ciugo ciake cieka kũngĩgakinya mwana ũcio gũtuĩkaga wa sister yaku nĩ wake kũngĩgakinya nĩ gwatuĩka nĩ wake ndũkanamũrekere. Niĩ na nĩ ndaigua ndahotwo nĩ ũhoro ũcio na ndauga atĩ kũngĩkorwo tiguo niĩ ndauga sorry ndaigua sorry biũ. Wow. All right. So nĩ ndĩrona andũ a social media ndũĩ nĩ marĩ rĩrĩ nĩ marĩ suggestions ciao inyuĩ mũhorere o hau mũhorere o hau no ndĩraciona horera nĩ tũgũka hau tutakuja hapo mũhorere o ũguo nĩ tũgũka hau nĩ mahiũhaga gũkĩra interview rĩu me mbere yakwa kũraihu mũno so kũguo nĩ tũgũkinya so mũhorere o hau. So mũhunjia nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria conversation itũ na maybe nĩ njũĩ mũthuri wa kansela rĩ no kansela na rĩu wega yaku nĩ rĩu ũtonyaga harĩa maandĩko-inĩ ũkenjera. Yes.
Baruthi he kindu kimwe kirangenia muno ni tondu number 1 ni ndiracokia ngatho ni tondu aya gwitikira guka kwanja mbere ya andu kwanja ni kuronania hena change thiini wa ngoro ciao guka haha then hena undu ungi mwangenia muno tombe tuke bibilia-ini ngithoma thiini wa Exodus chapter number 18 uhoro wa gutigana ri ni tondu andu aingi ndona makiru icio ri ati ni no johera mundu ingicokanwo ki thiini wa Exodus chapter number 18 Baruthi ni wegadu mamenya atiriri hehende Musa ndungata ya Ngai iria yaragiri koja ndaiwaga ndiaragia nake na kioneki ndaragia nake uthio kwa uthio ndungata yaragia na Ngai ni ateire mutumia yaragia na Ngai unyite wega muno na gutiri kihiko perfect ona maratirora gutiri ona tari wage mawe keri haha ri mama ona gutiri guo Baruthi gutiri andu matahitanagia ona nie na mawefu ni tuhitanagia ni thomete theology muno ni thomete Bible muno ni thomete maundu maingi muno ni athomete counseling no athina bena guthoma but no tuhitanagia tondu institution yake hiko ni perfect no andu mahikanitie ti perfect tuthie na mbere tukimenyanaga na tuthie na mbere tugikuranagia na tuthie na mbere kurekanira na gutiri kindu kiega muno thiini wa kihiko tondu guthie na mbere makirekanagira koguo Musa ri ari ndungata ya Ngai no ne ndungata ya Ngai ri ni matigane na mutumia koja tigania na gathie na mbere kuhunjia in fact fafo wao thiini wa mandiko macio fafo wao ri ni oire mutumia na ciana igiri koja mutete nginya na ciana oguo ruga matigete na ciana ri amutete nginya na ciana na igathi na mutumia na Musa agathi na mbere gutungata father-ini ru ni wacirehire akioya mutumia na akioya ciana no ma story reku na nikio Baruthi akohe kindu kiagenia niwe ni haria wa marehe matiacokanirwo na kuu mucii athire agieterera Jethro agituiria Musa haria ari akimenya kirema-ini kia Ngai agitwara mutumia na ciana kirema-ini kia Ngai macokanirwo kirema-ini kia Ngai tondu gutiri kindu kiega tondu gucokanirwo kirema-ini kia Ngai tondu kirema kiu kia Ngai ri he maundu nigetha andu matigane ri kana nigetha andu mokanirire ri to hau ho nyumba he maundu maingi manjengia toguo muthuri ni agwetwo undu wa bata muno ona mutumia ari undu wa bata muno no hakorwo he undu muthingi tondu gwi family cikoragwo ci taru tombe tore kihiko ta kia Ayubu ri arwaga bara ya mucukani na nginya mutumia na rumire Ayubu amuraga wega kimureria urwe ni kiwe ndume Ngai ukue imagine mutumia gikwira Baruthi ati rume Ngai ukue nginya muthuri agekera kimaniki wari atatumia aria kiu kihiko kiu na gukanirira no in the real sense ithio ni turamenya ari bara yake so ni ukona bara yake ro na gutiri kindu kiega Baruthi tondu kihiko ni kindu aya ikendu ri ne amari eri no ru haha hena ingira mundu wa gatatu na mundu wa gatatu ri okauga na kire Baruthi kirangenia ni atiriri muritu uyu ri haha mbere kiambiriria ndikane ukakauga ati ntukona ndugu ito ndona kisi ino ni ya mwana ni hindi ya mwana oka no mwana tokite ri hati kisi ruga ati ruga ndugu ndugu kana kakari nyana takakahana sino kana goka nuko kure gatia no kiko ni kindu igana na kindu ri tuga Baruthi ne guthikiriria riri thamiri ya mundu gutiri mundu taragerio ni Ngai na thamiri ya mundu ri ndehenagia mundu umuthe Baruthi no njire undu no thamiri yakwa thiini ri jigo thamiri yakwa nira jigwithio undu fulani na nikio tuga tau no gukore na ha murugamite tau ma wife ri ni mwari muno ni mundu wa media ni mwari kana we mundu wa media na we mundu mwari muno tatu we ugikorwo haria Baruthi na mwiritu urugamite kitautorio eke information ile gukinyio kuri mundu ri kana gukinyio kuri mutumia ri kana ni gukinyio hari mutumia wakwa ri ni ati keva cionekana ena mwiritu are bara ona tiga uguo nduramuona thikũ ici acokete kunyitwo rugamite na oru etuika atari kawaida yes so na gutiri kindu githukagia hiko ta information ile yoka ya ndiere ni kuhandika maundu moru muno no information yoka kindu kia beno gemenye information yo na ari ni Ngai kana ti Ngai tondu information no thio kihiko kabisa no docio thire so information yo ndaigua no nginya menya no muthe ni ukona report nyingi muno ona nerwo ndiramondire marari mukawaini fulani ona kore nginya photoshop cikiretwo kuria Facebook maundu macio marathi na mbere koguo no nginya menya atiriri information ino ndaitikerie mundu gatatu niki na nginya rio maraturorera ndukanetikerie kihiko giaku kingire mundu gatatu tondu kingira mundu gatatu manokeri thuka na no ari muhurithania na toro uguo bearing mind hena mwarithito haha na hena sister yake na sister ama no sister na kiria no muthuri no gatumenye uguo ati taru ithu turi hano kutigwa ati muda ina feelings tigo muda feelings ati towe muhutira no hega twende kana ria tiriri ona ma aturorera gutu muda feelings by the way kwina feelings ire katia koguo na ngoma no hitukio uguo kabisa no kiria geni na tiriri Antare muthuri ageni muno ugati aiko no koneke uguo niguo
ndakanoherwo na wega nä å guo no tå ke mandä ko må gä te atä mandä ko må tiugä te atä nä ndä ramenya hä ndä wegä andå maugaga atä twohanä re nä getha twoherwo nä wega tondå mandä ko må gä te å guo no ithuä twohanagä ra nä tandå nä twoheirwo twohanagä ra nä tandå twoheirwo barothi ke tå kä hatåria må ndå mä igana number one we family i o muthi koragwo na maundu matunda makoneka makuhingicana ni tanda o muthingi wa family iyo tando for example tatu family ndirugamagia hiko tuge andu aria maciaritwo kwa brother kana kwa sister matirugamagia kihiko no hoke kaundu gaka goka kaundu ni tanda o muthingi uri uraria kihiko itikarugame no hoke kaundu kama heni kana kama nigetha kihiko kiu gitigia atia na muthingi uri ungiaga kurugamio ona ya matigane ona murithi twathi hike kundu kungi na brother athi hike ni ringi muthingi uri kundu thondeketwo no kihiko kino ikaruga ona no ko kesi ino yoka kuguna nginya hiko cia that's a point farothi ha na nyumba ino tono ya gorofari ko muthingi we na thina nyumba ino no igetha kario na nja nyumba ino no nginya kagwa so no nginya tobe twicire tiri tutona makorora matunda ri mbeu CD ri handitwo hari ni iriko gitando muto wothe ri ni uri matunda muto wa mukorofia ri thina ti makorofia no ngiko tinda ugitua makorofia ri thina ti makorofia thina ni muto ucio munyuru so ni kuri mithingi itumaga ihiko cie kurugama ona mithingi gatuma andu mumage nja kihiko ona mithingi gatuma andu nginya andu mahuranage ona magatemana ni tando mithingi akundu kuria tatu family ena muthingi wa kirekanio gia thakame tatu he family tu Baruthi ndiko kumugweta haha no ni je family atiriri guka wao na gwicenda magwetete hindu wegi tukiri horo kwanira guka wao ri ni atemete baba wao na ke guka wao agitemwo na ruhiu riu nake ori rutwarige nake ri nake akoretwo atemana so Baruthi ogioka kindu gikiri we no one gutemana thina ti gutemana guku no he muthingi wa gutemana kwao muthingi wa gutemana kwao ri niguo ratuma matemane ni kuri andu kwi mithingi otharia thini wa family muthingi utungia kundina guo mundu mana wagatharia reka twarie ma Baruthi tuga mundu wothe uceretwo thini wa family na gia kuhoya family na atumia ingi age kuhoya no umone spirit ya rasithutha kugu mundu uyu aga kwimenyerera mama ogakora mundu uyu na umaje akiko gitando muthingi wa kwao so kugu no tore Baruthi dimension ino irario haha no tobe twicire tiri muthingi wa haha ri na nikituraga andu makihikania ri kindu kia mbere kundina kio ni muthingi toikane na my wife ri na Baruthi turioka haha hindi uri turekiria ati toikane na my wife ri kindu kia mbere tobirio kana kora muthingi wa gwitu kwanja wa gwitu ena thina fiu ihiko si ena thina wakwa kwanja ni gwari moru gukira gwitu wako ari moru so kindu kia mbere by the na ndakuringe kwira tiri ni ndakuri my father spiritual father gidina muthingi uria we mwenyewe hana wakwire abire kora bishop makihoya nake tado muthingi wa kwao so tutanamba gwika atia tado ni kuri mithingi itoma hiko ciike atia na ukoraga andu igiriri mahitania no mona kaundu gaka tu akuhitania no matirona muthingi uriko so kindu kia mbere kundina kio Baruthi ni muthingi na kaundu kare kangenirie twaria na muthuri kigwa ni arona ta hena maundu mariko makimuma thutha turiona kwao hena ka reputation kero no igakorwo Baruthi ndigwa kinya ni kwira na gwate families icio stiga hiko kwaja hika ko ure no aria moigaga oguo ri matiwe anja iha kana kungikwo atia no moyo kuga acio matiga ihiko tukahika kwa ng'ania that's it na nikituga Baruthi atiriri ndio mutumire tukari nake muthenya iratiriri ihiko ciothe umuthi ri ndaro muthingi reke muthingi ucio no reke kihiko kiu gakitwo na maheni ndiko ndo mahena nage biu ukero mukihiko kiu na maheni taru gwito kwe family joy otuhutanithie nao muno no heritwo fulani mundu wothe mawititwo ritwa riu me maheni tatu mundu wothe tuwititwo ritwa riu maheni muno so kungicoka gukinya kahinda we wahikio ni ritwa riu na ri maheni nigakuhenagia nginya kihiko-ini ona ni uri umejere kwenda gitiumite ona no rikuhenagia ati ni nguteithagia ni maheni tondu muthingi wa maheni so no nginya tore tiri muthingi wa kundu kuhana ati that's it tondu hano ukona muthingi urakorwo handu hare muthingi uria wina thina no nginya tore atiriri to muthingi to kuhena bara cia kiroho tondu Satan ndendete hiko aikuhe kindu Satan ahuranaga nakio ni kihiko na Satan ngenda kuhurana kihiko kia andu mari eri no huthire nginya
sister gutiri mundu atangihuthira ona gikire haki undu ora uguo Baruthi no igwire gikwira hindi ingi haha nigetha Sara akue Sara uri wa Ibrahim nigetha akue hindi ira Ibrahim wathire maini kuruta Isaac igongona history ya Bible ngithoma karogana kau gothe ri Ibrahim wathie kuruta Isaac igongona ri gutiukaga he daimono he muthuri he daimono igerie mundu umwe muthuri umwe agithie kora Sara akimuhenia eno history ati we muthuri waku ni oraga Isaac haya niguo mwirire ai hindi akenja Sara akenja kurira ni kwenia henio akenja kurira na akirira agicoka hagioka mutheka agicanjamuka agikua ni gutheka Sara akuire ni gukena. That's how Sarah died. Na nikiona tuma chapter number 22 chapter number 23 ni mathiko ma Sara. Okay. So no na information so na nikituruga atiri goma no ahuthire undu fulani na nikituruga atiri itanamba gutengera gutuma ntu fulani itanamba gutengera kuwa ndigacoka na mundu fulani itanamba gutengera kuwa mundu ni ndatigana nake fiu no ginya menya atiri information ino ri ni ya Ngai kana ti Ngai ehi ne ngomora na tutigane kana ni undu Ngai renda tukita no Ngai ni tukire kindu fulani nigetha mundu mangi marehithite ri muhanire nigetha mware kuhera tuga to forgive is to free someone ni kurekereria kiundu kiu mundu ucio ethini wa kure undu ucio thire na Baruthi nduhanagira tandu mundu ucio ndana kuheteria wohanagira tandu raheteirio heru mugatiriri atiriu ni rigukuhera rigukuhera ni kondu na heteria asa ohagira mundu na kuheteirie tandu ithu Kristo atuheire tandu okuhitia ithu kwanja ithu enyewe ri twakiria gukua ithu mundu maria twekite twari mundu moru muno Baruthi tombe tuge atiriri mahenire utharia weiru kuragana tigoka ciukaga ikoragwo ngoro so ikora mundu narumana mundu ratharia thina ti gutharia aca thina ni ngoro so ngoro ya mundu ucio ngicenjio mundu ucio ni acenjia no angigeria gucenjio tharia na hani ho thina ukoragwo ho ona mundu ahitie Baruthi uthio kuga kera mwathani njohera tharia thina ti utharia thina ni ngoro re no tharia ira mwathani nyombera ngoro re ngejeru tandu ngoro ya cenjio ni uguo na gutiri mundu tagicenjia kana mundu ni oragite mundu kana mundu ona ni atharitie kana mundu ona ni aheranitie gutiri mundu Ngai atagicenjia tandu Ngai ni acenjagia ngoro cia andu na ni acenjagia meciria ma andu gutiri undu Ngai atahotaga koguo ona me haha Ngai no hoti undu na ni gwika maundu manene na ni kumahotithia kana past yao ni njuru kana ni mahitanitie kana o ni arona ta ndirahenio ta itarahenio tutiohanagira ta tutiahiteirio tohanagira ta turiahitirie na nigetha tugetikiria wega wa Ngai ngirige na Ngai onekane yeni. Wow, thank you muno makiria Reverend ne kwaria ciugo icio. Yes. Ni njui madagitari ma online makiri kuo. Ni majibu ko bara comment. Na motika makoti ko ta gwiko ugo mwe. Iyo madagitari ndio na ugo ya marenda. Na mama meze jibu ko bono. Anyway, so hena ndo mogwira andu Ngai ni athuire ndigano na onokorwo ringi ni ithia ikamukora ana we atondu ngoma akiri okuo na tariu onokorwo ndingi maratwirora haha ine matiganite ora ndirona ndingi makiuga ati ni wa kudigacana nake na bale hau ni hari na ndona hau hena bitterness kure mukure kanira tondu riri nokorwo no ria urarakarira ri athuire agwetereire tondu kikiria gatoine mutigane ni kaundu kani na ni kaundu mwagaragio nako muonekane kana no muhotane maita maingi ciko ciregeranie tureka na igarania icio ni ikoragwo inditu muno tondu ni ndina kapu irugamite uguo muthi uguo na kapu iyo kuria yumite na kuria gereire kundu matangiacokanirwo no ni macokire magicokana na makirugama na iyo ni gukongerehe couples thini wa show ino makaria na makiuga ni marekanire na magicokano andu ingi ni mareka undu kau ka murimo wa mucoka ati niguo ri ya mundu ni andu ingi merugamagia na kau Baruthi githie ndwekire interview haha na ndio ndigane atorwa pasa mora githie ndwekire githie da hegenzete no mwire tu ngoma githie dai na mutumia macokanire watia so ni andu ingi muno macokanitwo uguo mundu kwigete murimo wa mucoka niguo ri ya mundu there are cases nyingi no ikare ocikaragirwo thi mukona atiriri twahitanirie keithui gikitwaraniria akora andu ringi moranirie kaundu kani kaundu kangi rectifyirwo na gathondekwo na gaikare wega na tutigutire mundu mwega thiini wa kihiko gutire mundu ngira ukorwo 100% ona we warakarire biu
no korwo ndungiaga mahitia Baruthi ngiugite atiri ni athurite ndigano twambe twitikanĩrie ũguo na Ngai angiuga ni athurite ndigano na ndũkariganĩrwo Baruthi Ngai arĩ serious mũno na nĩ twarire hĩndĩ ĩngĩ andũ makĩona ta githako Ngai arĩ serious Ngai ugĩte ona ũngĩathire woana mũirĩtu gathirange na koja ama tũthikĩria nĩ wega mũnyiti ũguo ũngĩathire Baruthi ũtũgane mũirĩtu gathirange ũkome nake unine ũirĩtu ũrĩa wake no menya wabati kumurutira ndawa ri kuringana na watho kani ukumuhika ndo kumuhikia wabati umurutira ruracio tando gukoma nake gathirange wabati kumurutira ruracio ku Ngai ari serious na kihiko na nginya umuthe serious na kihiko na ndikana Jesu agicokia anja ya kihiko thini wa Matthew akiwa kiambiriria ri Ngai ndera matigane no ni tando umwa ngoro uria wokire ri umucio niguo watumire Musa kwirwo atiri andu magitigana ri mandikanire certificate ya divorce ni tando umwa ngoro na ni divorce ciokire ki ni tando wihia woka nyitaga Baruthi wihia woka ri hindi agutare wihia gutari divorce kire gatumire divorce ukagene wihia woka ri okay affect ngoro wa affect ngoro ri andu makikorwo ru thini mena mehia na ki matirahota kuruga mehiko na ni kiru ri Musa gwetukire andu mahetania ri makienda gutigana ri reke mandikanire certificate ya divorce nigetha matigane no nake Jesu kari agicokia andu kiambiriria akimera ugutigwo kwa kiambiriria Ngai ndendaga andu matiganage na akiuga kire